Arũgamĩrĩri na ene cukuru kĩũmbe cia gũthomithia kothi cia moko bũrũri-inĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari rĩa mathomo ma kothi cia moko kũigananio. Institution ciothe iria registered nĩ listed harĩa KUCCPS arĩa maplacaga arutwo. At the same time mũrutwo ũcio akorwo na access ya funding tondũ nĩ loan. Arĩkia kũregister no aheo loan nĩ thirikari through the TVET funding bill ĩrĩa ĩkuo thaa ici ĩrĩa ĩ parliament as we speak. Tekra Ndung'u nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya mathukuru ma andũ kĩũmbe ma gũthomithia kothi cia moko, akiuga mbunge ndĩrĩ yahĩtũkia watho wa kũhotithia arutwo othe mathomagĩra kothi cia moko kũrũgamagĩrĩrwo marĩhi mao, ũndũ ũmwe na cukuru ici kĩũmbe kũheagwo ngombo nĩ thirikari cia kũmahotithia kũgathĩka mĩtambo na macini cia gũthomithia kothi ici macukuru-inĩ mao. Private institutions iria irĩ surrounding no cihotage gũshare those equipments tondũ nĩ ũgũthiĩ ũgakora nginya in the public TTI equipment iyo ndĩrahũthĩka, but a private institution with such a memorandum, with such a directive kuma ministry so that we can be able to produce good graduates. Makĩrugũria kĩoneki kĩa mĩaka 3 yũkĩte gĩa cukuru ya kothi cia moko ya World of Faith Community College Kiambu, mũrũgamĩrĩri mũnene wa cukuru ũyũ ndagĩtarĩ Thomas Muthe arendekithia ministry ya gĩthomo gũtũmaga arutwo arĩa marĩkia cukuru cia secondary gũthomera kothi nginyagia cukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe nĩguo manyihie namba ya arutwo arĩa magaga gũthoma nĩ kwaga ũhoti wa kĩmbeca. No magĩtũteithĩrĩria kũrehe students na students icio ikaheo loan, macoke matũteithĩrĩrie ũhoro wa gũtũma college ĩmenyekane nĩ gũgũkahega mũno, na macio nĩ maũndũ marĩa twamera. Handũ-inĩ ha mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo rũhonge rwa kothi cia moko Esther Muoria, rũhonge rũrũ rwa kũhe andũ ethĩ kothi marĩ na rĩciria rĩa kũnyitanĩra na andũ kĩũmbe nĩguo kũhe andũ aingĩ anyinyi kothi cia moko nĩguo gũtura mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ. Ĩtuĩke nĩkuo marĩũkaga maka-assesswo, ona marĩkia ku-assesswo magacoka magateithĩrĩrio kũgĩa na iratathi nĩgetha mũndũ ona akiumagara ena iratathi. Creating an enabling environment for both public and private TVET providers. I encourage the institution to continue engaging with government and regulatory agencies to strengthen quality assurance and sector development. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.